Kambuni ya ũkinyanĩria ya Safaricom nĩ yugĩire ũhoro ũmwe wa mwambĩrĩria na gĩtugĩ kĩnene gĩa kambuni ĩyo. Ndũmĩrĩri ya mwandĩki wa kambuni ya Safaricom Catherine Maundu kũrĩ mũingĩ yugĩte Michael atungatĩte ikĩro-inĩ ngũrani kambuni-inĩ ya Safaricom hamwe nacio mũrũgamĩrĩri mũnene, abithaa mũrũgamĩrĩri maita merĩ, mũrũgamĩrĩri na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi. Nĩwe warĩ abithaa mũrũgamĩrĩri wa mbere wa Safaricom na akĩhotithia Safaricom kuongerera mũigana wa customer kuma 18,000 mwaka-inĩ wa 2000 nginya mirioni 17 rĩrĩa atigire wĩra ta mũrũgamĩrĩri mũnene. Maundu ongereire hĩndĩ ya ũtungata wake nĩguo Safaricom yarugũririe mũtambo wa M-Pesa hamwe na ikundi cia gũteithia cia Safaricom Foundation na M-Pesa Foundation iria ikoretwo na ũguni mũnene honge-inĩ cia gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ, ũndũire na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Kambuni ya Safaricom yugĩte Michael Joseph no anyitire itemi inene kũrugũria thukuru wa M-Pesa Foundation ũrĩa ũkoragwo mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Ndũmĩrĩri ĩno yugĩte atigĩte wĩra kambuni-inĩ ya Safaricom gũtwarithia na mbere maũndũ mangĩ hamwe na gũthiĩ na mbere gũtungata ta chairman wa kambuni ya Kenya Airways. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ John Ngũmi ũrĩa watungataga ta mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya Safaricom na mũrũgamĩrĩri nĩ atigire wĩra kambuni-inĩ ĩno thutha wa mĩeri 5 ya ũtungata. Kambuni ya Safaricom yanĩrĩire Ngũmi atigire wĩra nĩguo agĩe na mweke mwega wa kũruta wĩra rũhonge-inĩ rwa ũkũria wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra ũrĩa ũramenyerera marĩa matũrigicĩirie gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.